ni arutire wira wa kuigana abai mweyurie ndaimana mucie na gakuo gaka kamwe ndinako ndaingira githaka na ndiri kindu ndathie kuruira wiyathi nginya ndathikara kuo miaka 7 miaka 8 na miaka 10 ona andu aitu makiriganirwo nini ni undu ngiruira ki wiyathi reke ndimwire nyumba ya mumbi inywe mau mwe inywe mumete Meru inywe mumete Nyandarua inywe mumete kuria kungi ni ihinda ria munini wa munene wa bururi na munene wake matunengere kiria gitukonie ihinda rianyu rere ni ihinda rianyu atiriri nyina wa matha gutiri kindu mungigwatia muthungu ohire mirigo wendere kiharurukio haria itwe kigucie kiambatio akiinuka kwao ndakuire teri utigire ku gweteri akuire inywe nyumba ya mumbi gweteri wakuirwo ni muthungu gire ndwatigirwo guku niki tuturaga twetereire twetagirira ki cuthiriria wone makwaria andu ni guthira marathira aria angi makomete itandaini aria angi mena rithathi ta muthuri ugwitwo andugire haha no ngiwiha rugongo maroyo guo tatwana andu mari githaka miaka 7 na 8 maheagwo irio ati tawe okaimana na njira na kamutu gaku ukuwite ogoko kamuhe andu aitu reke itucokanirire hamwe ikayo uguo mutune kiria gitukonie tunengerei matunengerei riu nyumba ya mumbi ni guthira turathira nigetha riri andu aitu tondu gutiri undu ungi uracoka uria githi ndathie ndiwe kana ni agithie na taito ya kiama giki gitu ndiwe tondu kwi maundu mamwe ma kuriga riu ndirenda kumwira atiriri na tinie ne mau ino ya nere iri mucie inywe mwaimire mithimo-ini ya mau we ithe wa mathari mamu wanyu ni wa kiama gitu tuturite nake akiinuka atari kinduma na wiyathi ucio aruire inywe ni inywe mutigitwo maguru-ini macio kwanja ndirona muikarite hau ngaigua wega ndiraigua wega muno ndaririkana ni nyumba itu na mumenye haria tumite riu tukwenda atiriri ni twaria uhoro wa uria ni arikia mawira make muuro wa riua ni aruire na mutiga muona iti guku gutiri mundu ungetirwo gavana gutiri mundu ungetirwo maritwa macio manene ni karitwa ga sivo kaheanagwo akihendererio ni muthungu endie ruriri rwao o sivo ucio ndoe wathiaga gathiga na andu agathia kira muthungu atiriri reke ndimwire ng'ania ahanona agatwara riboti nama ugiuka kugirwo ndurimenya ni woheanire mari